Idiro ni ando ige muno. Tugari ku ndu-ini secondary. Muno. Ekiamara. O Murang'a. Tugatumitwo ni welfare. Wakiamara. Tugatumitwo ni welfare ya Kiamara welfare group nio matuorganizaga twathi kwariria arutwo. Riu ni tugakeithio ngeithi nyingi muno. Okay. Ni twamukira ngeithi icio na thengiu tondu acio ni matingitugeithia materethikiriria kameme kayo kama. Ona kaundu kanini. Yes. Tukenda gukwira muna bwana Bishop inyueri thengiu na mutunyitagira kinya ona waki wa kanitha. Thank you so much. Asante sana. Muna bwana Bishop. Nidakena onawe gukuona ringi Pastor Julius na ndona muhana mundu tari na kauru no wega ugitwire uhana atia we mwenyewe. Thengiu muno. Bwana Gatonye Wabogua athuri aingi namenya men athuri aingi niguo kama ruko hau niho kamunyonyo gokagira hau niho muco ebi ndo mako kongera kamunyonyo kidogo ni na Bishop other history okuwega yes na ogo tukura ni mwagithio ni ciana cia Gatondu-ini secondary marakenete muno okay ona principal wao arakenete muno very good na tugatiri aku Anglican asante the tu akimageithia reke twigirire ciuria-ini gikobi na kaundu rego gaikugia ndugakire na koguo twikirie SMS namba ni 20014 na tukwambia na kiuria giki pastors muriega rucini ndahikirie mutumia ni njui wega ni ari muhiku na muthuri ni akuire na ona tukiaria uhoro ucio ariraga agaita maithori akijorore muthuri wake onire accident ona ndatigire gukanaria uhoro ucio tondu ndenda kumwarahurira kieha nie ndiramakire muthuri okite o mucie gwitu na borithi ndo miaka 6 na muthuri arokite gwitia taito yake ati uyu aire taito na akihithia kwa nyina agigicoka agigioka gwakwa akihika ona andu moka no kurarorire ndiroririe muthuri atiriri tondu ndwakuite aroigaga mbu akoria njike atia no yu na twina mahatha muthuri akiriukire ni Bwana Gatonye he maundu mangi very heavy tondu riri ni mundu no ige maundu maingi mundu akohenanie ni akihenanie tondu mundu akiakiria kwenda nugu kuhenania na gikuo ri no ga sustain ati mundu ni akuire na mutu waku gathoreka kinya accident ri kinya ni aliraga ana ameto pathological liar mundu ani etekirie maheni kiregu na aga automatically tondu ni onaga ona agikua na accident iyo hakuyo na ige hari ari muthenya ucio kiria kirite to mutu no etekirie ni ngaiga mundu ucio mane mukora so seriously na umenye ono mutumia murwaru Bwana Gatonye nige mutuga mental illness no ile tuigua mundu akiongania maratathi mental illness ni iciriu na ekejo yeto no agweta kiu pathological aya andu aria no muhaka mahenanie na kugithia tie na kugitugata henanitie mundu ucio igua murwaru tondu henanitie ni kiundu mundu baneirio nakio kana atia guthia tondu ukorwa ati maheni mahana tare DNA yaku njuge moka na njira igire na bemwe ni ile tuga learned behavior uria mundu athiaga thoma kona atiri kajegio hanini na ni maheni thoma maheni ni ngoma yajegio hanini mundu akahenania kona nimejiokolea akahenania kona nimejiokolea utanamenya roho wa maheni uko igirite thini waku koguo etio we control ni roho wa ngoma no menye kiugo kia Ngai ibuku ria John Jesu igire ate inyuĩ mũrĩ ithe wanyu mũcukanĩtwo nĩwe wa maheni you of your father the devil cause is a liar koguo ũcio wa maheni ũthiĩ ũkaingĩra tũngĩoa spiritually tũngĩoa kuma mwena wa psychology no tuge kĩndũ gĩũkaga na trauma hi mũndũ akĩaririe marĩmwe akĩgĩa into trouble agĩthiĩ default ĩrĩa arĩ kĩndĩgĩtige kuga tondũ nĩ gũthiĩ ĩgĩgĩthiĩ no basically andũ arĩa ona nĩ magire na thĩna ta ũyũ rĩ nĩ ngoma wa maingĩrire na ĩkoguo ĩthiĩ gatuka nĩ ta kũgũrũka nĩ ta kamũndũ ga kũgũrũka nĩ ti normal Bwana Gatonye it is not normal mũndũ ũcio ona angĩtagwo thĩinĩ wa andũ arĩa mataraigua wega biũ meko need kwamba gũthiĩ check up na psychological na training ciothe rĩ ũũ nĩ ũmwe nĩ mũrwaru eno ni mental illness mundu kuhenania mundu ni mukunaga sustain miaka 6 it's not normal na ni amenya ko yatigire ya taito kogo ngiuga
Oh no bokoga na ni muis. One muis. Oyo muthuri aroria riu eke atia na riu magikanitie miakeo na nginya makire na mahatha. Ni ndige mote. Wakimenya uma. No ndanoka igiro athia kahike. No aroke ukira taitu na borithi. Oh no ane taitu borithi mathina muthuri ora quote and quote urakirio kire athie. Riu gitwa Jenny nake haha wewe hiyo na damu yo na gitwa gehe na atiri yake. Wewe identity we ni wewe. Tondu titangui. Rumaji hau. No riri tondu tuiga ni murwaru biu uyu ri. Nathia gate ithio. Ni mahonaga. Reke njigue wani waku Pastor Julius. Ucio nĩ ndamwĩtigĩra ndiĩ ngiuga atĩrĩrĩ of course nĩamenya mũtumia ũyũ maheni moru mũno na the only way angĩteithĩkĩra rĩu hau rĩ nĩ kũmenya gĩtũmi kĩa maheni macio na mũndũ ti atĩ mwarie hau tondũ ona mũkĩaragia nake ona korwo nĩ discoveretwo rĩ no ĩgũthondeka maheni mangĩ nĩkĩ aigĩte mũthuri akuĩte rĩu haha nĩ harĩa mũndũ iga atĩrĩrĩ ngũtwara gwĩ counselor na tondu ndugucoka kuri nie tondu riu ungĩtĩkĩra acoke rĩ atathiĩte kwĩ for example a counselor rĩ mũndũ ekũhota kũhingũrĩra ngoro nginya aige nĩkĩ gĩtũmĩte ari ũguo handũ ategũkondemwo namenya handũ ataramenya atĩrĩrĩ ti atĩ ndarĩ tarĩ kũhũrwo tenda ndĩitũrũre tondu mũndũ ta ũyũ another thing no korwo he kĩũndũ agĩgĩra mũthuri wake nginya wica mũthuri ũcio nĩ mũkuũ riu akaingĩra kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ trauma hakiri ciake igathondeka kĩũndũ kĩa kwĩdefend atĩ ndĩrenda kuona mũthuri muoyo riu unless agĩthikare gwĩ counselor mũndũ yes nĩ wamenyeka maheni no ũmenye no ko ena maheni mangĩ atarĩ akwĩra makaumĩra na kũu mbere koguo handũ ha kũmũte angĩkorwo mĩaka ĩyo mũikarĩte hamwe na no korwo nĩ mwega rĩ naturally rĩ riu nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũcenjie tondu he handũ mũndũ acenjagĩria maybe this is a wake up call sure reke njũrie mũthuri ũyũ tondũ nĩ agĩũka rĩ ũyũ wakĩrĩ wake rĩ na akiuga nĩ ndĩrona taitũ ĩrĩa agĩtigire akuga atĩ angĩhithĩtie kwa nyina rĩ no yaramũria wendo akuĩte na nderirwo nĩ wakuĩte nĩ andũ ĩrĩa maku ũyũ akamba kũiga mbu akaiga mbu muoyo akorage nĩ hana mũndũ mũkuũ nĩ wega mũthuri ũyũ arangie nake tondũ he maũndũ angĩmenya ndũĩ he ũma ũngĩmenya nĩ ũndũ wa kũrangia ciũria nĩ wega. By the way, very important. In fact, niĩ ngĩcaria gĩikaro ndĩmwĩre mũthuri niĩ nĩ ndamaka tondũ nderetwo ndeto nyambe ngwĩre ndahikire mũtumia na njĩra ĩrĩkũ amwe story yake nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩra mũtumia ũyũ tondũ anokorwo nĩ arĩka kĩũndũ kĩa magegania na kũu gĩtoĩkaine koguo the best thing nĩ kwamba kũmenya wega mũno kana hena maũndũ mangĩ atoĩ maũndũ angĩhota gũkua kana atangĩhota gũkua angĩona nĩ maũndũ atangĩhota gũkua rĩ nĩ akĩhewe maũndũ macio otherwise ona ndarigwo atĩ rĩu mũtumia ũyũ tũtiũĩ kana nĩ egũcoka tondũ nĩ arorire no korwo rĩu egũthiĩ kũndũ ige ndarĩ na athuri erĩ makuire wa mũico aragũire irima rĩa maĩ no korwo harĩa rĩrĩ no korwo nĩ anjire story number 2 ndarĩ na mũthuri ũrakuire nĩ default nĩ wega ũmenye na wĩmenyerere angĩgĩcoka tondũ angĩmenya hihi nĩ mũraria na ena thiri angĩkorwo akĩenda kũhitha nene rĩ you never know. Aya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria niĩ ndaciarirwo out of wedlock na ngĩcoka kũmenya baba ũrĩa wanjiarĩte mũirĩtu wake twĩndũ kĩrĩa kĩntũ acoketie last time acokia mũirĩtu wake twĩndũgũ mũno na tũthiaga kanitha ũmwe ndĩmwĩre twĩ sisters kĩu nĩ twacokirie okay my husband shows me love anyonagia wendo mũlevi no hĩndĩ ĩrĩa sober atĩ treats me like trash atĩ mũlevi akamuonia wendo no hĩndĩ ĩrĩa sober ndendaga kũmuonia wendo atĩ mostly anjaragĩria na harsh tone na niĩ nĩ nginyĩte handũ ngakinya handũ itaramwenda na ngona nĩ kũnyenda atanyendete ciana rĩ nĩkĩ gĩtũmaga aciende hĩndĩ ciothe mũrĩu na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mũrĩu aroria kaha he wendo onagio wendo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akunda njiguaga atĩ mũndũ egũkũnyua andũ othe makorwo marĩ athaka
Modo ya konyua. Kila mtu ni mrembo. Mostly. Mostly. Na ndothe nĩega. Nĩkũmataga kĩwako kũmata gũkũnyua andũ. He andũ by the way andũ amwe rĩ. Ũkĩnyua kangara. Nĩkuona ũtangĩona mũndũ. Othe megũkorwo me black. Kwĩna mũndũ ũtarona. Nĩ blackout. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ. Yes. Mũthuri ũyũ rĩ. Namenya njohi nĩ eheragia kĩndũ gĩtagwo thoni kana indo ciĩtagwo nĩ ta cia gũshield meciria. Hihi he kĩũndũ kĩmũrĩaga. Mũndũ maraigua pent up issue. He kĩũndũ gĩtarĩ gĩacokio wega gĩtarĩ kĩabangwo mũtũrĩre-inĩ wanyu. Na mũthuri ũyũ ona ikaire kana agĩthi kũrĩa arathirĩ. He ũndũ we oĩ na mũtwe wake na hakiri ciake ng'ania nĩ ndĩmwendete no. No ĩyo nĩ ĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa soba akahota kũririkana. Akĩrĩo rĩ maũndũ macio mothe no makariganĩra. Koguo nĩ akwendete. Sure. Tondũ mũrevi mũndũ mũrakaru acio the real themselves. Agĩrĩgwo gwenda kuga mũrevi mwana. Na ndĩrehĩgu akĩo atĩ andũ manyue nĩguo mamenye mekĩrĩa. Tondũ ũkĩrĩa nakuo no ũrimũ. No ndĩkiuge atĩrĩrĩ. Hau rĩ nĩ agakuonia niĩ nĩ niĩ ũyũ. Kĩmũrie kĩũria. Mũrie nĩkĩ ndakũhĩtĩirie. Kana nĩkĩ ndacenjirie hihi ke mũrĩu ndonaga. Ona ketu karĩa hikiri. Arĩ ũkwa kona ta wakũra. You know, just ask him. He maũndũ mamwe moka na kũũria kĩũria. Tiga gũtua cira ũtorĩtie kĩũria ũgacokerio anja. Koguo wendo wĩho hena basis harĩa mũngĩambĩrĩria mwake kĩhiko. Ni wendo wĩho wa gwaka. Tondũ kwanja mũrĩu nĩguo angĩkũrumaga proper. Na nona ndamũrumaga. Akorwo na endo mũingĩ. Koguo ngwĩciria arĩ ũkwa akaririkana maũndũ merĩ matatũ. Akaririkana maũndũ meho. In the meantime mũgĩgĩaka no ũkĩmũgagĩre. Aca bwana gatoni. Ndegwaka mũciĩ na njohi. Nĩtũgũgĩcokereria ciũria-inĩ ingĩ ũririkane namba itũ nĩ 20014 na haha he kambuni ĩtagwo Betika na kambuni ĩno ya Betika nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũnene wa kũnyitĩrĩra taranda cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ makoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa BNC kana Betika na community. Haha nĩho makoragwo mena program ĩtagwo ya Bingwa Fest na Bingwa Fest makoragwo magĩthondeka competitions thĩinĩ wa region ithano. Bingwa Fest nĩ ĩkoretwo na region nyingĩ. Region ĩno itũ nĩyo ĩtagwo Mountain Region. Na rĩu macindano ma Bingwa Fest Nairobi region tondũ ona gũkũ Nairobi andũ aingĩ aitũ nĩ makĩrĩ kuo. Macindano ma no marathiĩ na mbere na mathako maya marathakĩrwo ASK Polo Grounds. Angĩkorwo nĩ ũreciria wĩna kĩheo kĩa mwanya kĩa mũbira wa magũrũ kana basketball wĩyumĩrie kũndũ gũkũ mahenya maya no marathiĩ na mbere kana mathako maya no marathiĩ na mbere magĩnyitĩrwo nĩ kambuni ĩno ya Betika. Ngũcokereria thutha wa ndagĩka o ĩmwe. Ithe wa Gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kĩeka. Ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box. Ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, the German FA Cup, La Liga, Serie A, and all Manchester City games.
live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Username Investment ereune matumurite project ijero area retu Terra Gardens Ngong magitumura ni maragwitira broti na thogora wa offer wona wagura cash broti ya 8 acre urendario ciringi 795 nige andu abere mirongo iri kugura cash mekurengerwo ciringi 45 magure na ciringi 750 wihike wigwatire Terra Gardens na thogora uyu wa offer. Goko ni kundu kwa muno gwa Kanyumba Residential na ni dakika 20 tu kuma Ngong Town barabara-ini ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa horo makiria tuma kiugo mugunda kuri 20321. Ko book site visit tuma kiugo mugunda kuri 20321. Ni thaigiri na dakika 50. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Tunacokereria mitambo-ini ya Kameme FM rĩngĩ twĩna Pastor Jane, Pastor Julius. Tunacokia ciũria ciĩgiĩ maũndũ ma mĩikaranĩrie, maũndũ megiĩ mĩciĩ, na tunathi na mbere na ciũria ici. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ Safaricom no hĩndĩ marathi na mbere na ũkũngũĩri wa ũtungata wa M-Pesa. Yes, M-Pesa rĩu nĩ hĩndĩ na mĩaka 18 na ũririkane M-Pesa nĩ yũkĩte na maũndũ maingĩ mũno na ĩgacenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩ mokĩte na maũndũ macenjetie maũndũ to ma ũrĩa hihi tũkoragwo tũgĩka maũndũ ma ũgũri wa indo nginyaga maũndũ megiĩ savings ya mbeca. Nĩ kwĩna ũtungata wa M-Shwari na ũtungata wa KCB M-Pesa hena Faraja na thaa ici mena Zidi. Zidi nĩ money market fund. Ĩno nĩ ya gũgũteithĩrĩria gũsave na gũkũria mbeca ciaku. Zidi ĩheaga mbeca ciaku interest daily o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ ũrekũria na ũgagĩkinya handũ harĩa gĩkoragwo he ha financial security. Na Zidi ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa no wambĩrĩrie savings ciaku cia ciringi kuma 100 oro mũthenya na no rute mbeca ciaku anytime. No rute mbeca ciaku o hĩndĩ o rĩothe hatarĩ na transaction fee. Gũtirĩ kĩndũ ũrekagwo atĩ nĩ mbeca ciaku ũraruta. Nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũkwĩra ũhoro wa Zidi. Tũgĩcokia kĩũria gĩkĩ Pastors, ndĩ mũndũ confused. Mũthuri wakwa ti Mũgĩkũyũ na mweri wa December oire mwana witũ wa mũirĩtu akiuga atĩ mathiĩ kwao gĩcagi thigũkũ na ndoĩ mathiĩ thikũ cigana ũna, no athire gũkũ agĩkithia mwana FGM, mwana mũnyinyi. Niĩ nĩ nemetwo nĩ kũmuohera na mwana ena mĩtangĩko ya hakiri na ndĩrona rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũngĩtigana. Nowe nĩ arathaitha na akoiga atĩ ndageka ũguo rĩngĩ nĩ harĩa arũmagĩrĩra culture yao. Mũngĩmũtara atĩa oire mwana akĩmũtwara gĩcagi? He maũndũ mamwe mena atĩrĩrĩ, they are irreversible. Agĩkĩmwĩkithia maũndũ macio kairĩtu kao. Can imagine. He maũndũ meragwo nĩ irreversible, but also the mental damage ya kairĩtu ta kau kata expectaga ndeto teo nĩ irreversible. Ngarigwo atĩrĩrĩ, akahota atĩa mũthuri akahota atĩa gũtarĩria kana gaka ũguo ekire. Tondũ menyo na tradition arĩa magĩkaga ũguo rĩ, aingĩ rĩ nĩ makoragwo amwe nĩ makoragwo metĩkĩrĩte. Number 2, ũndũ ũyũ nĩ waregirwo na nginya nĩ sheria. Nĩ ũregetwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũteithagia. Na menya gũtirĩ ũndũ ũteithagia. Tita kurua kwanake. Ũndũ ũyũ wa FGM gũtirĩ kĩndũ ũteithagia. Medically no ũngĩthoma from gĩthomo gĩothe gũtirĩ anything tiga ku damage.
Sure. Riu gakiuga atiriri ha wina mwira muritu tondu wa we mutumia ni ura imagine uri uraigua uhoro wa kana kau na ho kana kau no karaigua maundu mangi riu garigua atiriri rucio mungigia mwana ungi wa muiritu ri nia gida dagafuso no culture athie ekio wero iga dare ati ni athitha na iga dage koguo ringi ni haria haha ararumagirira culture hihi agatigari ndu agatigari the question ni agatiga undu wa keri ri no menyo na heri mwe challenges yuka okona atiriri ginya mundu to he amwe okona mundu tari mutumia ni athie kuheo mwana akageririo ndeto teno yeah riu ri of course dikuga mutigane no ngaiga kuhonia kironda kia meciria especially kia mutumia uyu na kia mwana uria ni kiundu kiritu muno he handu ingiuga nyambe joe no menyo uria mundu I take a break nyambe joe sabbatical nyambe thie ndecirie kana ni ngota guikara tondu menya he handu ngikara ai nita uikare handu ngui ni rakurumire ucoke uthii na mbere na uikara nayo hau ni ukona ta igikuruma ringi no ungehera ni ukwamba guthie uhone meciria macio tondu ndu ni muritu ni ona tharira kairitu gaka meciria mako mekuhona atia tondu ni ekwenda kugutangikirwo niguo ndagagituike muiritu utareka jori of course ni kiundu kiuru no mwagiro kudira atia na kiundu giki kia mwana tondu the moment mwambia kwira mugitura mwiraga mwana ni wanangirwo no agerirwo ngero ofuichi nema nema ramenya neguo ni akigerirwo ngero eno no ni kaundu ga ugo iga ti kaundu ge gucoka ndu ti kurengo ndwara ati rwana no gucoka ruzo mwana uyu mugitura o muthenya mamua wa mwiraga we ni wanangirwo ri riu ningi nona ayahota gukinya handu mwana uyu emene riu ni gundi ariko mwana agiro kudirwo na kete yes mwana ni abetoro go child counselor immediately trauma counselor mwana ni shokia toro thivitari niguo assess damage anyita na thie through counseling no ne gura nyina atire thiku ici ni reversible. It is reversible. Okay. Ana ko hede adu French doctors mokite Kenyatta ana Mama Lucy heavily is it Ivory Coast ya bidia mathi maji gwika a lot of reversal. It is reversible no guga atire ona mugithia go consult horo reversal eke mwana abia honio kironda kiu nebe honio kironda kiu yes wanu akunere kotodo mutumia raiga nene draigwa hado ni hakwata mutumia ri na bemwe muthuri uyu ni tini twaririe nake actually ko hitha tondu ni kuhitha agithia akiria na mamu wao ingeria umoria we ngoro ri no twambe turemanwo tondu ni maundu mariku mangingia bakuhithirwo na yes araiga ndagacokera no ibona gatonye uraiga ndugacokera undu utangicokera of course yes no eko uria wendaga sorry yaku nete ndigacoka utangicokera no anyita toko akiuga in future mwanoge future ko toko akiuga ni gwiciria atiri bona gatonye he maundu mamwe ona kiko kingigia matuike trauma nene na yage mwihoko trust no yage trust kia view tondu nayo no umwitigira ungikondo agereire hau ona ko kimwitigira aikone gutwara mwana ri igigika ati ndishua emwe nyo mwingi kogo hindigaigua wega kwenda huvanirio kana ko kamusere ni kana ekia mucere he maundu meho very foundational kihiko-ini niguo mote kuiguithania na mundu na mundu ugukuhithira ndeto teyo ri ndu iguo mwana waku agereire wiki ona mwana ucio no amene nyina to no ne taru wa muneanire nikio ndigathi counseling ni hage ni no ndigo ni maundu mariko mangianje hithagira kihiko ni gukiuga ati angikorwo matingerio ndu maiguithani what is the meaning na wega andu mukioyana andu mena background tofauti muno ri mukamba kwaria maundu maya mamwe tondu wawatha gukihikio ni andu aria metikitie mwiritu akinya miaka 10 ahikio wigwa muthuri wa korega moida ni tuone obori haha na ni mwana wa thukuru kana riu aya ni andu maroneka ni metikitie maundu maya ma FGM no ega hindira muroyana na mundu mutari the same gatonye no ariama no na culture issue culture difference ni wega ku understand tia kura tu mundu ati tondu nonire John kana nonire Atieno na mwazemania Nairobi mwage guthie kwa kumenya background yothe tondu he andu matamenyaga
for example he traditional cia kehiko he traditional cia mwana guciaro he cia gikuo riu ukakora atiriri mundu ni munini urathi kurega maundu ugekora ni wetungia bara na family iyo tondu we ndwekire research warorire maundu iguru agreed ne twike kehiko ni ta agreement aba kumenya culture ya andu ari mahana niguo ndukanaingire undu ugagucokia thutha kana ugakwananga ruri kana he MP uroiga arume kurua ati ni FGM ya muthemba ati ni aroigire uguo actually ketwiro ni muthuri koguo arume matiga ngetagio ni gwaraga ni MP uri ko uroigire uguo na kiugo kia Ngai gigitikirite ketwiro ni muthuri utomwa ru MP ucio uregire kuma nako ni uri ko uroigire uguo ni Kaluma ucio tuigaga maundu Homa Bay no riu ri we wa meta FGM ya arume niguo ni MGM F ni female kogo na wetu atia MGM MGM wewe tito igwa GM ya arume FGM ya arume arigire ati maikarage uguo matigagererio MGM ati korongai na Ngai ndakigaga ri ti korongai ni endaga andu maikarage uguo riu ithu twikaga ati Ngai ongeambire andu no Ngai akombire we wonderful and fearfully we mugima Karuma na ikare uguo twathikojio adresi ya mundu rathubura Karuma na ikare Karuma tinga na ithuĩ mundu ikare uri kwa Karuma na ikare uguo atire bena yo fearfully and wonderful wenda kwete tutire wonderful anyway tuguthithia tugucokereria thutha ndagĩka itharĩ haraya no nĩ mĩtambo ya Kameme FM we ithe wa Gacomba ngũrario ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba Njaramba nĩ kieka ino amenya kũrĩ amuonia gũcagũra box tero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000 eni murika ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB ũyũ nĩ Susan wa Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa Petans Technical College mũciari kĩhonia kĩa idleness harĩ mwana waku ũrĩkĩtie form 4 nĩ gũtigĩrĩra nĩ athoma kothi cia moko na tekinoronjĩ cia kĩrĩu in a world class institution tũgũtue mũruti wĩra ngũthi harĩ kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Roiro na Kayole. Thimune 0707 490 390. Kameme Classifieds. Bishop Margaret Wanjiru wa GM manyitanire na Ng'enda Pastors Forum ni maragwitira crusade nene muno kuria mwena wa Gatundu Ng'enda Kahugo-ini Gathage hau kiharo-ini kia nathari ya Wamita kuma wakana tariki 13 nginya kiumia tariki 16 kwambĩrĩria thaa 9 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Arĩa makahunjia ni Bishop Margaret Wanjiru na Reverend Andrew Njuguna. Aini ni Shiro wa GP, Lucy Ng'ang'a, Pastor Tumaini, Fred Omondi, Pastor PN na angĩ aingĩ. Arwaru ni makahonio na arĩa mohetwo nĩ ngoma mohoro. Ni mwaka wa kwarahũrwo nĩ Ngai. Afrika nĩ kũhonoka na riri wa Ngai wonekane matũũra-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classified. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Sisi ODM tunataka kumuondoa Ruto 2027, lakini barabara ya kuondoa Ruto iko na mawe, iko na miba na kila kitu. Itora nĩrĩa horerire tuona andũ nĩ marakoma makarikia. Kuna dio ako hapa ambaye amehusika sana na anti-corruption. Saa hii kuna watu wako kwa maji wamenyang'anywa mashamba, baadhi ya hiyo mashamba yao saa hii ni maaskari wanalima. Tondu guku kuraceragwo nginya nĩ nũgũ no thaa ici gũtirĩ nũgũ cigĩcera. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ukireherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Justin Muturi kuga ndaretigĩra gũbutwo wĩra na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ kuga matirĩ na itanya rĩa kũhamũrithia Martha Koome. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Mwigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩaugĩte ndarĩkinyagia cikaro-inĩ cia aminista nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkarĩrĩria ũrĩa ĩkũnina ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate oro ũndũ ũmwe na njũragano citarĩ na kĩharĩro kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Muturi augĩte ndaretigĩra gũbutwo wĩra angĩkorwo egũbutwo nĩ ũndũ wa gũtetera ihoto cia mbeũ njĩthĩ, na agatheria atĩ nĩ andĩkĩire mũtongoria wa bũrũri marũa ma kũmũmenyithia atĩ agekinyia cikaro-inĩ icio cia aminista angĩkorwo ndereti ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ya kũnyihia ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na njũragano. It can't be mandatory to attend cabinet meetings unless given authority or excused by the chair of the cabinet, who is the president. But people do get indisposed for all manner of reasons and may not be available to attend. Let me say in my case, I have written and sought to be excused from attending cabinet meetings unless the agenda of abductions in the country and extrajudicial killings is formally tabled before cabinet through a cabinet memorandum. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ augĩte korwo thirikari nĩ yathikĩrĩirie motaro make rĩrĩa arĩ mũnene wa watho, mũbango wa SHA nĩ ũngĩrateithia a Kenya ta ũrĩa warongoreirio. My surprise is that we are being brought bills which had already been drafted. We had even not been given instructions to draft the bills. So even the staff, the legislative drafting department of the AG's office, have stand by these drafts because there are too many issues that needed to be cleaned up. And I think what happened thereafter was something like firefighting. I believe at some point the Council of Governors, I think they may have been called and told that issues will be sorted out. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ agĩire kĩene uge wa atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũthoga mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa ũcirithania. Murkomen aroria mũingĩ gũteanĩria mũhuhu wa atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhamũrithia mũcirithania mũnene Martha Koome kuma wabici-inĩ, akiuga megũtigĩrĩra honge ciothe cia gĩthirikari nĩ ciarutithania wĩra hatarĩ ona rũmwe rũkũingĩrĩra wĩyathi wa rũrĩa rũngĩ. Tunaamini kwa judiciary na tunaamini kwa judges ambao wanasimamia kwa ukweli, na ile propaganda watu wanasema hapa ati wanataka chief justice, wanataka Supreme Court judges. I want to assure you that the government of Kenya under William Ruto will not interfere with the independence of judiciary, and Madam Chief Justice will continue doing her job, and we will protect the Madam Chief Justice akifanya kazi yake. Ihinda-inĩ ro rĩu Murkomen akĩaria harĩ mwena wa Meru augĩte nĩ gũkwandĩkwo maobitha makĩria mũhohio nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩria ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. But we are going to deploy more resources to this place. We are going to hire the more NPR vile mmetuambia ili zipe hiyo mwanya yenye iko hapa, na tutatembea huko na Mheshimiwa Taitumi na wengine ambao wako affected mpaka hata kwa Aburi pale. Hiyo kona yote yenye na boda Isiolo tutahakikisha tumeenda pamoja, tuhakikishe tumemaliza mambo ya insecurity. Kwa hivyo kazi yangu sasa ni kuendelea kutoka penye Deputy President Kithure Kindiki aliwachia. Mimi akiwa senator, mimi na Kiraitu tukiwa na yeye tulikuja huku tukatembea. Mimi pia nikatembea na yeye baadaye wakati Kiraitu alikuwa governor. Tumetembea sehemu hii.
Thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ yatuithanio mbere ya arutwo a grade 9 kũingĩra thĩinĩ wa senior secondary mwaka-inĩ ũkĩte. Na maya maumbũkĩte hĩndĩ ya cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megemaine na mũtaratara ũyũ. Stephen Barongo, ũmwe wa maobitha arĩa marakinyanĩria mĩhang'o ya ũngania wa mawoni, arauga ministry ya gĩthomo nĩ ĩkũheana mwerekera wa gũtuithania mĩhĩnga yothe. The government has continuously employed teachers and it has continued to even improve the number. In fact, this time we are even employing more than we have ever done before. And in addition to that, the teachers that are in school are being taken through capacity building so that they are given what it needs to implement a curriculum-based education. Kĩhana kĩgirĩko ithiĩte na mbere na kũgũmĩra handũ wa bamĩrĩ ya mũirĩtu ũmwe wa kuma wĩithaga kĩharo ũrĩa ũtuĩrĩirwo itua rĩa kũragwo na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine arĩ bũrũri-inĩ wa Vietnam. Rĩu andũ a bamĩrĩ no morĩtie thirikari kũingĩrĩra na nĩguo ahũndũrwo na atũmĩkire kĩoho gĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ aracereire bamĩrĩ ĩno kũu Murang'a. Tago Purity wa Ngari wa Macharia ndona mwana wakwa ndarona rũciũ rwa niĩ ndĩraigua kũrĩra. Nĩ kĩgirĩko gĩa Purity wa Ngari ũrĩa nĩ nyina wa Margaret Nduta wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ũrĩa wĩ bũrũri wa Vietnam mwena wa Asia na kũrĩa atuĩrĩirwo kĩoho gĩa kũragwo thutha wa kũnyitĩkana na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine thutha wa gũikio ngoro mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2023 kũndũ gwĩtagwo Laos bũrũri-inĩ ũcio. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũronire maũndũ maritũ tũteciragia tondũ mwana ũcio tũracokire kuona media-inĩ kana mĩtandao-inĩ tũrona arĩ bũrũri ũcio arĩ igoti-inĩ etereire Ngai no rĩu arĩ kũ rĩu atoĩ rũciũ rwake. Ongerere kuga atĩ mwarĩ aumagarire ta andũ arĩa angĩ na agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni gwetha mĩaramano ena itanya rĩa gũcenjia mũtũrĩre wake na mehokete atĩ nĩ akahũndũka na mũciĩ. We arathiĩte o mĩethere-inĩ tondũ nĩ kumagara umagarĩte na athiĩte ithuĩ gũkũ tũtiũĩ ũndũ wake ona mũnini wake. No nake agĩtetera atanatuĩrwo nĩ igoti Nduta atarĩria atĩ nĩ gũtirikwo atirikirwo nĩ mũndũrũme atĩ akue mũhuko kana bagi mũndũrũme ũcio amũnengerete atwarĩre mũtumia ũngĩ atoĩ atĩ bagi yo thĩinĩ nĩ yahithanĩtio ndawa icio cia kũrebia. Tondũ ũrĩa aratarĩria ndamenyete nĩkĩ arakua na nĩonete hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa ataranĩirie na anetwo atĩ nĩ mwanake wĩtagwo Njoroge akĩmwĩra amũtwarĩre. Thutha wa kuonana atĩ atuĩrĩirwo itua rĩa kũragwo kĩeha kĩnene gĩkoretwo kĩgũmĩire mũciĩ wao kũrĩa ũnyitanĩri na mũingĩ wa itũra othe morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũteithia Nduta arĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ ona kaba atũmĩkire kĩhoe gũkũ. Rĩu thirikari mũgerie mũno mwana ũcio witũ ndakorĩre na kũu twamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mũmũrehe ona gũkũ kaba oke arĩ mũgima na atũre ona akorwo nĩ ũndũ ũngĩ no gũtigathiĩ ũguo kũrerwo. Ya thirikari tondũ twĩ thirikari yaingĩra maũndũ maya mũirĩtu witũ nĩ gũcoka gũkũ bũrũri wa Kenya. Mwana ũcio wakwa handũ o nyongo thirikari ngakĩmwĩra ũũ na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ ona kaba mũke mũmuohere Kenya ũndũ ingiuma haha ndĩkĩharu hawĩthaga na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi na hote kũmuonaga ngonaga arĩ o muoyo. Nduta ena thikũ nini cia gũcokia cira ũyũ riko kana appeal na Kameme FM kuma itũra rĩa wĩthaga wodi-inĩ ya Wangũhũ Kĩharũ rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na riboti ĩyo kuma Murang'a nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 3 mangĩ nĩ wona cihanda thaa 4 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity. Limuru kũng'ethera Cooperative Bank. Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK. Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru. Kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45 marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na guka wa Nairobi muthekie Ngai wa Watoria kabisa. Kwa watia ndile oru ndile oru kabisa.
miss out. Oindagera imato, torunge sia mesie, todo mesiere uneme agokanu. Ine korago, kanane kerumi, mesie agiana indo ekagiana gativio. Oi motoara giasiana, karera na vena, no vayo na vendo itimu magaikinya. Na wale amenasio, dina mationaga, no vayo na vendo makora no nasio. Isatieria, nderekire, eranyoni akainge mesirere na indo. Edoko, neve kururagia, no adie majengo wendo ite katabura. Oi oyo ne maguri, mateni tio haro, mavayo moeto kagatara nunga. Ato irio ne irafu, ne kwake nagira, nayo ne wagire kaite giarome. Oi oyo ne matumia, ne mwande kevira, omwerio gethira kongere rocheo. No airi noka, marina morome, udorumu ya keka ite ya mesie. Isatierea, tirekire, eranyoni ya kainge mesire rina indo. Edoko, neve kururagia, no adie majengo wedore ite katabura. Oingo meno ya mesie, nitani sigana, kukwiro wana mahoye ke ora. Nihito na yenya, tanato tudora, kinya mundu arage apia getigera. Oina niko mafane, tekevye kevera, mukuru kwa jega kana korogoso. Itora garuda, mudaiga kareni, na kondo koike kore agote agetie. Isatierea, tirekire, iranyoni akainge mesire rina indo. Edoko, neve kururagia, no adie majengo wedore ite katabura. Oi mondo iguatea, idokia morome, atorage nyumba hana takigege. Wamono aneke, naria wa mwendete, indasia nguthira se umamo na wende. Oi ne hare kaondo, itare danyita, unakiora githio ne ogene no aido. Natiatioro nake, neretie nangai, nekoi oderahi nekekioru. Isatierea, tirekire, eranyoni akainge mesire rina indo. Edoko, neve kururagia, no adie majengo wedore ite katabura. Oi azuri atumia, mesiero gamagia, nikai no tiondo, waido ine tuinasio. Tigai kureka, koma tuingerere, etagai gai nevionga kamesire. Diendi koa thina, kana o empia, gai e ogio tonga nengu ethera. Ndoka nalige, toria musie wakwa, na kwathikagire jikio ria wendaga.
yaingĩrĩire ũkoroku wa indo cia thĩ ũrĩa ndĩronire mĩciĩ tũragio nĩ ciana haiya Ngai wa igũrũ mĩciĩ itũ-rĩ ĩtũragio nĩ ciana rĩu Rwene rwene tuone gacari wa thiore baroro etagwo Messi na karia point ya bata muno ndiũĩ nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maikara wega marathimwo Ngai amonekanĩra ũkaigua hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma ingĩrĩra nĩ hĩndĩ maũndũ maharagana kaigua nĩ hĩndĩ maũndũ ma mbara na ndigano moka ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme o rĩngĩ ũririkane nĩ ũratwĩkĩria SMS namba-inĩ ya 20014 tondũ twĩna ataaramu aitũ Pastor Julius Kaũndũ Kaũra igwaga gĩgũkũgia kegie mũciĩ waku kau nĩko gatũmĩte tũkorwo twĩ haha koguo ndũgakire na kaũndũ kau na tũgũcokereria ciũria-inĩ o thutha wa ndagĩka ĩmwe no mwena ũyũ ũngĩ no ndĩrakũririkania we wĩcagũrĩre box oro ĩmwe harĩ ici ithathatũ ũrahinya *462# o rĩngĩ ũkahinya *462# nĩgetha wone ũrĩa gũgĩikara *462# tũracokereria na kĩũria gĩkĩ haya kĩũra haya kĩũria gĩkĩ haya pastors mũtumia wakwa tũkĩoyana rĩ arĩ wĩra wa kĩrabu twaria rĩngĩ ona no wĩra nĩ mũirĩtu mwega tũkĩendana tũkĩhikania tũgĩtuĩka andũ a kanitha ngĩmũigĩra wĩra wa kwendia nguo waikaranga ũkĩhara ngĩcoka oho ngĩoya rũni ngĩmũigĩra wĩra wa cosmetics onaguo nĩ akĩharirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mbeca cia wĩra ũngĩ niĩ ndirĩ ningĩ nĩ ndonire nĩ ũmwe wa andũ arĩa matarĩ ũgĩ wa biacara akĩnjĩra we ndegũikara atarĩ wĩra tũgĩkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ twethe wĩra akĩandĩkwo no nĩ ũĩ mawĩra ti maingĩ agĩcoka akiuga nĩona wĩra wa M-Pesa ndĩramenyire nĩ wĩra wa mũkawa na kĩrabu acokire abangwo night shift mwena kwanja wa bar ndĩramũria atĩrĩrĩ ũkendia njohi na wĩ mũhonoku aranjĩra for your information ndagũire tene na niĩ wĩra ndigũtiga kũruta atĩ arĩrutaga ũtukũ thikũ ithatũ wiki ofu nĩ thikũ ĩmwe niĩ pastors njĩke atĩa na kwendia kĩrabu niĩ ndirona ĩrĩ acceptable no anyita mane no kuno nĩ atungumania no ndakiugire kana agĩtungumanirie ona wĩra nĩ wa kĩrabu kana hiyo ndagĩ mũhonoku biũ yahonokete nĩ ũndũ wa kĩhiko kana kodũ mahonoka tondũ nĩ mona mũndũ mwega no mahonokire tondũ na jana ĩno no yagĩthi ya gũkunda mũnyamu no yari ya gũkaria mũcuba gwĩciria mahikania rĩ magĩcoka ũyũ nĩ agĩtungumania na acoka kũrĩa bwana gatonye njuga atĩrĩrĩ nĩ wega head of the home mũthuri tondũ nĩwe Ngai akĩte mamlaka ma gũkorwo no ũrakĩaria kiugo kĩa mũciĩ akaragia kiugo kĩna ũritũ kiugo kĩna mata kĩriganĩte na ũgĩ wa Ngai to mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa angĩrũgamia kiugo aige hĩndĩ gũcoka kwendia tondũ ndikwenda mũtumia wakwa akĩendia kĩrabu na full stop onawe mũtumia tu itua kana kwenda gũtuĩka mũtumia wakwa kana ũtukũ ũrĩ ũgĩkoragwo na kũu ngũrekererie nĩ mũndũ nĩ ndonake kwaria kiugo gĩtaretigĩra tondũ twĩna generation andũ amwe mena guoya na kwaria mũno tondũ metiga ingĩaria hihi athiĩ biũ ona aria uge ni as my wife ndũgũthiĩ etha wĩra ũngĩ nĩ ngũgũsupport ana mama mangĩ mothe ngũsupportete na tũkaigua mũthuri mwega no ũyũ wa kĩrabu rĩ ndũgũthiĩ na kinyie story hau na mwĩre okorwo no akĩgũrĩrwo nĩ choice yaku no ba ndũgũthiĩ kwendia rĩngĩ tondũ mũthuri wake
no itiendere kahika iretu atahikite rĩu acoke amũre rĩu we no gũtua itua takwe wiki ĩno mind tareka tucoka ama message ni ndiramenya nĩ wĩra mũkana kĩrabu abangĩtwo na shift mwena wa ba ndiramũria ũkendia njohi na wĩ mũhonoku aranjĩra for your information ndagũire tene na niĩ wĩra ndigũtiga kũruta mũtumia nĩ oigĩte wega ndegũtiga kũruta wĩra so nĩ amũhe ultimatum mũge ndakũhe wiki ĩmwe tue itua rĩrĩa ũkwenda mũtũrĩre-inĩ waku ĩto nĩguo mũtumia akeirie gũkiuga tucokererie ciũria-inĩ niĩ kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ ũthayo wa mũtumia ũyũ na gĩko nginyĩte handũ ngagĩa concern ngeta sister yake ngagwetera nginya nyina ona nĩguo ndĩmũ challenge itarĩ wĩra rĩ ngokĩra ngathambia indo nyone kana nĩ agũconoka na ũkona nĩ aconoka but no action ndarĩ wĩra arutaga atindaga mũciĩ atinde TV-inĩ na kinyire handũ ngĩmwĩra gũti gũikara ũguo na ngĩmwĩra no gĩko no kĩrĩ o kuo na nĩ hĩndĩ ona kĩingĩhĩte makĩria rĩu nĩ njĩke atĩa niĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ tũgũtigana nĩ ũndũ wa gĩko but this is too much for me yes ingĩamba gwĩka atĩ ndaigua ũhoro wa TV ingĩamba gũkoya ndĩkendie tondũ kau nĩko gatingĩikara kũu weherithie ndũtindaga kũu tondũ rĩrĩ news rĩ ũtegwĩka atĩ ndũkaige bedroom yaku kana ũkaige handũ ũrĩmenya atĩrĩrĩ gaka ndĩũka no menya ona he andũ mokaga makaruta tene tuonaga mũndũ aruta radio na kũu bedroom yaigagĩrwo bedroom ĩkarehwo makĩrĩ bedroom ĩmwe nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ kengwĩre he ũndũ ũmwe ũtegwĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ aiga atindaga TV-inĩ no menya TV nĩyo kĩndũ kĩmwe gĩcontributaga kũrĩ ũgũta wa andũ arĩa me addicted wakora mũndũ no aikare haha ũguo akaiga atĩrĩrĩ in the next 1 hour nĩngwanjĩrĩria gũthambia indo wakora ndanathambia after a while ningĩ ũkaigua nĩ atindĩkanga na TV kau nĩguo ngĩamba kweheria ũndũ wa kerĩ rĩ o ũguo pastor kugĩte ũhoro wa mũtumia ũyũ ũngĩ ũraiga gũthiĩ wĩra kĩrabu rĩ he handũ mũthuri ugaga this is an ultimatum gwakwa gũti gũikara ũũ angĩkorwo ndũkũhota gũthondeka nyũmba yakwa ĩikare wega ambe woe indo ciaku ucoke kwanyu nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya gũthera tondũ rĩu mũtumia ũyũ rĩ gũtirĩ kĩndũ areka ndararuta wĩra you know there are some things ciĩtagwo wake up call nũmenya ona mũndũ akĩohwo njera rĩ akoragwo akĩheo kĩndũ gĩtagwo wake up call atĩ ndũrĩiyaga ũrĩa ũrĩiyaga tene nĩ waikio thĩiniĩ kana ũkaigua mwana nĩaingatwo cukuru akerwo ndũgũcoka cukuru ĩno ũtacenjetie mĩtugo koguo rĩ nũmenya hatigĩrĩtio gũ separate ndũkũmũtiga no nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndarega ndigũikara tondũ wĩna standard ciaku na mũndũ ũyũ nĩaregete maũndũ mothe rĩu rĩ gĩtiambe ehere athiĩ agokĩre tondũ he indo imwe ciendaga kweheria mũndũ comfort nĩguo okĩre into a wake up call the other thing akorwo mũtumia ũyũ ti normal hena mathĩna agereire kana angĩkorwo gũtigwo anjĩrĩirie rĩ mũndũ nĩaroraga akona atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ angĩkorwo ndarĩ mũgũta tene rĩ na rĩu nĩguo ingĩire ũgũta rĩ what happened tondũ no ũkorwo he ũndũ agereire akĩingĩra into a depression tondũ sign ya depression imwe ĩkoragwo kwaga kwĩyagĩra bata ũgakorwo ndũrenda ũtheru rĩu rĩ arorekana he kĩũndũ kĩa mũingĩirie depression ũndũ ũngĩ rĩ ũtũmaga andũ magĩe gĩko rĩ no korwo nĩ anyuaga ndawa cia kũrebia no korwo nĩ anyuaga bangi ũguo agakorwo wĩ wĩra rĩ nĩ ĩkĩtagwo kĩndukuru agathiĩ akorwo nĩ arakĩringana no menya thikũ ici bangi mũndũ no anyue na akone sawa gũtirĩ kĩndũ kĩranyuo ta nyamũ ĩyo wa gweta nĩ ĩranyuo mũno na atumia nginya airĩtu maranyua mũno rĩu nĩ riboti ya Nakada ĩkiuga rĩu ona gũthiĩte handũ namba cia arũme arĩa maragucia bangi tene nĩcio ciakorwo no rĩu arũme atumia mathiĩte hau mũcika airĩtu mathiĩte ta mekũhĩtũka that is the truth no akorwo mũtumia ũyũ no akorwo nĩ anyua ndawa cia kũrebia rĩu ikatũma no menya ndawa cia kũrebia cionagia mũndũ gũtirĩ ũndũ number one either igatũma mũndũ arĩe mũno kana akagũtara mũno rĩu mũndũ ũcio ũtindaga kũrĩa akomete rĩu ũrore maũndũ macio matatũ no ndona karĩ tarĩ ũtheru wake mwenyewe ndona karĩ ũtheru wa nyũmba yes tondũ ngamũchallenge itarĩ wĩra ngokĩra ngathambia indo nyone kana nĩ egũconoka nĩ mbona gatonye kwĩna generation iho
matarateithio nĩ aciari tũgĩciria nĩ wendo. Mwana arokĩra akora arugĩirwo cai, arugĩirwo irio, agatiga gĩkombe hau, agatiga thani hau. Nyũmba ona angĩrekia karatathi ndangĩoya, tondũ na mũirĩtu wa kũthambia, ena mũndũ wa gwĩka ũũ, wa kũmũhũrĩra nguo, auga makorire uniform, nawe we nyina ũkaiga nengera mwana uniform, na hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩ high school. Ciana ici nyingĩ nĩ ciagire culture ya wĩra. Na rĩu no aru marahika. Mwana ũyũ okĩraga agaikara thĩ kuona TV, ndarĩ okĩra gũthambia indo. Ndarĩ okĩra. Rĩmwe nĩ maranĩdia tiri. Na ũgĩkũyũ wa tene nĩ matũmagwo kũrĩ atata wao, mathi makarutwo mwana wĩkĩ mũthayu na wĩgĩko, mathi agũteithio nĩ matata mao. Rĩu ũkwaria na mũirĩtu ũyũ ũmwĩre atĩrĩ angĩkorwo ti macio mothe pastor igarĩ, macio mothe makoti kitiki ũtirĩ no ũmwe, nĩ agĩthiĩ aikare thĩ amwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndigũkwandĩkĩra mũndũ, no ĩno nĩyo program, andĩka program we mwenyewe wokĩra ũrĩkaga atĩa, mũteithie. This to this hour ũthambia indo, this to this hour kũrinda nguo, this to this hour kũhũra nguo irio kũrindĩte na haha kũruga ranji. Amũteithie guota kwĩ program, tondũ ndarĩ ekĩo program ũkuma mwana. Rĩu ũũ nĩ ta mwana mũgima. Ũũ nĩ mwana mũgima, nĩ ũndũ ũranjia kũmũbundithia ũrĩa maitũ wangĩamũbundithire. Na haha nĩ ndĩraikĩria challenge ĩno aciari. Ciana cianyu ciahinga cukuru-rĩ, matigĩre iyo no wĩra ũmwe. Eke matigũtindaga matĩnĩkĩte thĩ atĩ no TV, tondũ ũyũ nĩguo akũrire. Koguo mũteithie, tondũ inyuĩ mumĩte culture tofauti. Mwanake aimĩte culture yakĩo, nĩ egũthambia indo. Ũgakona atĩrĩ, but it's okay. It's okay. Koguo mwĩre it is not okay. Rĩu nĩ ndĩreciria mũnjeka nĩ mwagĩrĩru pastors, nĩ ndĩreciria part ya mũkĩndĩti-rĩ, mũkĩmenyana-rĩ, mũirĩtu ũcio ũkamwĩra gũcerere gwaku. Eke atĩa? Rĩu nĩ ũkũrora. Akumuthe. Ti akumuthe. Ti akumuthe. Naturally-rĩ. Aruge. Ona ti aruge. Kana ona angĩruga nĩ sawa by the way. No nĩ ũkuona rĩrĩ. Aneka atĩa, arebarita atĩa. Ndũĩ nĩ ũkuona. Rĩngĩ ona akorwo ndegwĩka ũndũ rĩ, ndũĩ no akwĩre atĩrĩrĩ, ai onawe ũngĩgĩte thogithi hau mũrango-inĩ nĩkĩo. Actually te thogithi hau mũrango-inĩ wone kana nĩ ekwaria. Wona oka amĩtagarara na ikarĩra hau anyua juici thogithi ĩrĩa mũrango-inĩ, we harĩ we ti thĩna. Wambie gwĩciria haha. Nĩguo nĩ ndĩreciria. True. No tũtigũkĩra imwana ciĩra irĩtu mathiĩ, tondũ rĩu maũndũ mangĩmĩrũ gatonye, mangiuga nĩ gatonya watwĩrire, tondũ after mĩeri 9 maũndũ no mekĩke. Nĩmathiĩ macerere-rĩ, ndĩnomenya tene andũ mathiaga gũcera nĩrokana mũirĩtu nĩ athiĩ na mũirĩtu ũngĩ. Na nĩma hau ũngĩka test ĩyo-rĩ, test ĩyo nĩ very important. Tondũ ona no menya nĩ wona mũirĩtu angĩcera kwanyu-rĩ, for example no koti kwa mwanake-rĩ, kwanyu-rĩ, kana ũcere kwao-rĩ, nĩho ndaigua gũcera kwao nĩ bata, tondũ nĩ ũkuona ũrĩa mũirĩtu ũcio aikaraga, ũkona kana aikarĩte kũu mũciĩ nĩ mamu wao ũrutaga wĩra mothe, kana nĩ ũiguaga agĩtũma ũkaiguaga njerie mũgũnda, kana ũrĩa nĩ ũthire gũthĩithia mũtu, kana ũyũ nĩ araiga ona nĩ ũraigua atĩrĩrĩ Kenyambe thambia indo ici. Ũmenya indo imwe basic nĩ nyamũ ũkwĩyonera. Ona anake the same, we mũirĩtu wenda kũhikĩra mwanake-rĩ, kĩrĩa kwao kana wone atindaga agĩkĩrwo maũndũ mothe, atĩ arute iratũ hau ũkona nĩ kũbangwo ciabangwo, nguo nĩ kũbangĩrwo, ũrĩrĩ nĩ gũkwarĩrwo, kengwĩre hau nĩho thĩna ũrĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ metĩkaga time, magatika time, no koguo ndamenyete ndatigĩte time akĩhikia mũtumia. Ona tondũ tũngĩ-rĩ, nĩ wega mũirĩtu ambe erute indo igĩrĩ, kũruga ngima na cabaci. Tondũ generation nyingĩ mũno, tũtige kuga gũkima irio tondũ amwe matirĩ cuguri ciacio. No ngima, gũtirĩ mũthuri ũhikanĩtie ũtendete gakima, na ũtendete cabaci. Guado na niĩ nĩngenaga nĩ amakĩendagia ibanda-inĩ nĩ mapromotagwo no ningĩ onake ona agĩkĩgũraga ndangĩkĩgũra ngima agũre cabaci, rĩmwe nĩ agĩthiĩ onake akaruga gwake mũciĩ na akaruga tũcabaci, mũthuri akora akĩgaragaria gũkĩnunga ũndũ, tondũ
86% matiĩ kũruga. Na arĩa maruga harĩ acio 86 acio angĩ matigara marugaga cabaci hana mabu ya Afrika. Na nyũmũ ta ithatu ona ndũngĩaria ndũgatemwo kanua. Nyũmũ ta rũkũ. Kana ta ithatu ũrakaria. Yes. Nacio nĩ gaitũ aciari. Sure. Mwanake wacera kwao rĩ tarora kana mũndũ ũcio nĩ arakũhang'ĩra mwĩna mũrata waku ũcio mwacera nake kana nĩ arathi kũmũgugĩra cai kitchen na gũteng'eria gĩcamba thĩnje. Jensi nĩ ũkũhota. Matingĩhota. Jensi mũtigũteng'eria gĩcamba. No ona gacai rĩ ndũĩ no mũikare ũguo wone ũcereire mũirĩtu waku kwao akũrorete ũguo ta njama. Ona kwĩrikithia atĩ reke nyingĩre riko ĩ ona mũcere turungi kana waikaraga ũkora atĩrĩ ũkũigua mũrango waringaringwo ĩ ũkona mũndũ arehe irio tuge nĩ kuonde kana gũitia tũ chips au bara gamerute kamenya nĩ atĩa. Haya tũgũtithia hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria namba itũ nĩ 20014. Urumwe wetu nĩo binya yetu twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara rĩ kithomo urĩmi ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ twĩ Gema Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria akorwo umĩte Gema nĩ ũraũrua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũrĩ ũyũ wĩyandĩkithia thithinya thimũ yaku *483*7777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Fiatuka na Weetabix Reloaded wigire na breakfast njega na Weetabix no korwo na mweke wa kwihotanira mbeca baribari shopping vouchers airtime kana grand prize ya ciringi 100 urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na nĩ ciringi 30 tu utume kodi ile gukora thini wa bagiti kuri *459*8# ugitumira line ya Safaricom kana utume kuri 30012 ugitumira line ya Airtel na no ukorwo uyu mwe wahotani 500 a o muthenya kana muhotani umwe wa ciringi 100 gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket yakuhi nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Neza izatsu na dakika 36 mathaa ukamenyithio nĩ Petans Technical College ĩrĩa igweta harĩ kũheana skills cia kĩrĩu gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ ahũthia mwethere wa wĩra gũkũ kwĩna modern facilities ũkegwatĩra international certification in cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Arutwo nĩ methagĩrwo attachment na hostels ciekuo. Intake ya March no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Aya tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria na tũgĩthiĩ na mbere gũcokia ciũria ũririkane kũhinya *462# o rĩngĩ ũrahinya *462# cagũra box yaku ĩmwe harĩ ici 6. Ndagĩire mwana na mũthuri wĩna mũtumia no nĩ twahĩtanirie tondũ mũtumia wake amenya twĩna affair nĩ ndamũrumire nake mũthuri ũcio rĩ agĩgĩcagũra mũtumia wake akĩmena mũno. No niĩ nĩ njũĩ nĩendete mwana wake tiga nĩ maũndũ maya mokire na ndiroria ũhoro wakwa haha no mwana rĩ nĩ thakame yake no nyende magĩe na relationship na mwana njĩke atĩa gũthondeka ndũgũ yao tondũ ithuĩ nake nĩ ithuĩ twahĩtanirie matiahĩtanĩtie na mwana nĩ innocent. Anyita message yo ũyũ akĩrumire mũtumia wa mũthuri ũrĩa magĩire afia nake koguo no mũndũ mwaganu. Nĩ ndiandastandaga mũndũ bwana gatonyi we rĩ wathiĩ wa mũtumia wake mũtumia arioka mũruma nĩ hĩndĩ akoeretwo we nĩwe mũico we nĩwe everything koguo nake mũgwĩciragia backup ya mũthuri kĩndĩ mũndũ othe ũrathikĩrĩria mũtumia rĩ
mutumia mukoro no mwene muci gaka kahikiti gai tondu ne complain jigwete muno no ruo gwika ri caria murata wake omuri atiri ni ndiria batara ndogo itu nawe ndina batana ndogo yaku na mwana waku oguo tu hi no muonanage once na hwel no ndukamuhurire tongo cire ni agakarire ni rwarumire mutumia caria murata wake toni uki mundu gatagati kanyu ungiaria amuri atiriri tariria ngani umure ABCD oguo tu niwega macokie ndogo na magie ndogo na mwana uyu. It's a must, it's important. Niwega muthuri aki-involve mutumia uria wake ahitirie agikorwo ni waimbire njari na mutumia ni amenyire ri ni agereirio ruo rwa kurumwo ni mupango wa kandori riu ni onakienda gukigia relationship na mwana uria ri na hi ndukwenda akacoka kuigua ri ati riu ona ni ogeraga mwana ukamutwara out ni wega involve mutumia uyu wake. That is number 1. Number 2, mutumia agikorwo we ni araigua kiundu giki no kimurituhire, how do you deal with that? Ingiuga atiriri nguruta example kuma ibuku ria Genesis. Haha Abraham aigatire Haga. Ndikuona Haga ona agicaria relationship ya kamwana gaka na ithe. No eventually tuonaga atiriri hindi ya ithe akuire wetagwo Abraham ri ona Ishmael ni athite guthika ithe. That means ni hari na relationship eventually. Ega he time ongerora ugi atiriri this is not the right time. Na mwana no amenya no he hindi agakinya aende kumenya ithe. Hau mutumia ucio dukana muhithe mwana uyu. No at the same time no muhaka wiyuria atiriri already ni ihitia wekire ninge nwanjiria gucaria uria mu connect ringi na no menya connection ya mwana no muhaka connect na mutumia uyu riu ninge wa thegetha kironda kiria kiariho ngeiga atiriri he handu mundu amba kuga atiriri Kenya bendere mwana uyu ni nyambendie gucariria maundu maingi ndire mwana ndita mutumia tondu ona bururi uyu kwina single mothers aingi muno matigirwo ni athuri akimagika tawe makigia na ciana na athuri ene ngeuria atiriri wewe mutumia koni uhikite kunduri no wende mutumia muthuri waku anjirie kuhurirwo thimu ti horo wa mwana kiuga atiriri ge time he undu wamba wihe time tia kwanjiria gucokia gucariria horo wa mwana this particular moment tondu ukwanjiria kwenyenya muci uria na already tete ni kindu kiega wekete ni ngiuga wihe time time ya mwana akinya ende kumenya ithe ri nende kumenya namba yake ri no munengere koguo mwana kuria to ithe na matari na relationship ato tondu no menya kumenya ithe hati na thina no ndaiga kwanjira gucariria kuingira muci uria ri wathie guthogotha undu ungi ningi wanjire kurehe kironda kingi thini wa muci ucio ngige wihe hinya wa birorere mwana waku time ya kinya mwana kwenda kumenya ithe ri kana matungane ri ni ukamane namba methane na ku methane okay eka udu agweto iga in all this mwana ne innocent hihi dikioi kana hihi ni urenda gucokia kamwaki na muthuri uyu akahuthira mwana no meciria mandu no maingi na meciria mandu ni marikiru muno bona gatonya tutingimenya reciria atia bata ni ariri mwana ucio ndakanararire mwana ucio ndakanage guthie thukuru ati tondu matingikinyira ithe kumwitia mbeca cia cukuru mutumia ndarute wira afanye kazi weke mistake ya kuwa ke ni ndaba kwali horo wama nige Julia atiriri no menya rimwe tuona ataririri Pastor Julius gake ngori undu umwe ndamenya ona muthuri one equal to blame reke tugio nake ti mwega ona muthuri no ehitetie oria mwiritu ahitetie niguo kana tiguo na muthuri angiorie ta Joseph ri mwiritu ndangiri na mwana iko akianire ta Joseph wa Potiphar akigio anyita guo niwe kaba ndegetiga igoti njure koguo oeriri ni magwire mahitie ni mwana ni innocent na mwana uyu ndagirwo ni kwagia kuria kungigakinya handu nyina ndari na gya kuria ona watho wa thirikari no ni witikiritie 50% ithe contribute very true na ndiraregana no cio no ngacoka igatiriri he airetu amwe nginya imwe arare muguthie wira agitengenera na muthuri utenda kumuhe mbia
ugathie magoti-inĩ yes rumĩra process no nawe wĩtũme tondu hena atumia aingĩ mehetete kwĩya hinya makarera ciana ciao me single na makahota gu succeed koguo ndugatuĩke atĩ meciria maku mekurora handũ hamwe in fact he andũ mahũtaga nĩ tondũ maigire ũrĩa no ngĩtũhe irio no nawe wahota kũmũkinyĩra rĩ mwĩke atĩ ni a support agreed mataro ni mega no kugeta ndiragweta ni kuri arume makimenyerere thiko ici especially ni kuri thamburi ho thiko ici iramenya ni ndi guthinika ringi ikamenya gutaimang'ania ngie mwana that is my ticket ya kwa ukanaruta wira riu ciana ni irahuthira ta tigiti nima bethe hau nima the shortcut na bona gatonye njugi atiriri athuri mena njemwe tu tigana inahikia ya ungekinderia kwa mukaguo gutiri thina ukaingira mathina maramakora to ni marerwo we ukopoa agetwo B na ni muthuri wa miaka 70 uretwo B ni kairitu ka miaka 30 20 niguo aumanio ingiuga atiri muthuri focus na gwaku na igetu by the bona tonye nguiga nima aingiru matuikite athuri ni biashara yao kugia mwana no to ni atongu ondaikirio ngiri igana ha 20 ha 30 ni ngaikara akero ngirora ri agegecia na ithatu ri haria aheo 50% ri 50% ri 50% mundu ucio akiri sawa ana kugia wakana tuajipatie heshima na amenye ciana ici cina raiti ya guikara maisha mega ugu maraiga ciana nicio innocent ri ni innocent nima no maundu maria mageragerio ri ona meheragia innocence yao yothe to tariu hindi riu mutumia mwana ni agiciarwo na ukiuga ni innocent ri we hindi yo wakomana muthuri ucio ri no amenyaga ni mwana ni waingira hau koguo ona strategy yake ri ni kuherithia mwana in fact at the end of the day ni kuherithia mwana tondu kutire maita maingi ri atumia ni mamenyaga hindi ria ekugia mwana koguo ni strategy acoke urehe mwana thino urehe mwana thino ndiratetera thuri no ndaiga atiri urehe mwana thino ucoke haria mundu ya daima responsible ni aregire ucoke wajegirie kuga ati uteithiririo ni njuge atiriri take responsibility urore in two ways aikoni ugithire njire yo ri ukorwo utuite meciria ndina capability ya kurera mundu uyu tondu he angi maragera maraheo mbeca icio no gacoka ningi maundu maria megwikika na ku thutha ona no mekwo maundu ma ngero agio ri tukinyete tuyo hau na bastio arume memenyerere tondu ni ndiraiguire case fulani ya mundu agathie na njira teno esiritie unprotected kumbe muiritu ni aramenya uri oi agakioya protection iyo ini agekira maundu riu we ukona SMS ati mwana kuhana ndiraigua ria guikaire ukambia kumuria na nema mugigathie DNA mwana ni waku na kwaje ena confidence muno tondu arakura ni tuthie DNA na mwamya ni igoti ni rikuga muthie DNA no anyita tondu protection ikiguo karima eni acha ona wa mitigari ndwire maita maingi andu magitigaga kuria makiuma protection ni ndo tigire kuria riu nake ri akimenya nikirie kwendaga koguo negukite nigetha amenyite I get your point amenyita ri yo ni ndito akarikio rie kwendaga akirikirio rie kwendaga riu agacoka akambia gukwira riu kuma hindi yo riu ni gwathire nona na tondu ni aramenya wega ecurari akoiga ihi athi goti-ini koiga mwana waku na we wicu okoiga ihi gutire ni tuthie DNA ugathie DNA ukerwo niwe 99.99% ukerwo uguo actually na ndiraigure cira ucio we unfair tondu mundu ucio arerirwo no ati nima tondu no thakame yaku no thira syringe akerwo akoiga ni ndiendaga no akerwo atiriri no hari ogiko giathiete na mbere whatever tondu ko atiari giko kiuri atingiekire ati ndogia kirutirwo ingena riri ndogia rutirwo na syringe
Urarĩhĩra rĩrĩ raha yaku. Urarĩhĩra raha. Ũmenya nĩ tondũ ũrĩa mathiaga rĩrĩ ũkora mũndũ nĩ oraga mũndũ agacoka akaigĩra mũcinga agetua mũndũ ũcio nĩ kwĩra therathire. Ũguo noguo. Actually nĩguo it is the same thing. We rĩu koguo nĩguo gũikaire. Ĩno nĩ Kenya njerũ. Itu mohĩgire. Mũno. Haya tũgĩũka tũrĩkie na SMS tũrĩkie na ciũria. Na no ngwenda gũkũrana hihi andũ amwe arĩa mataraoria ciũria no nĩ maratwandĩkĩra message he mũndũ waiga rĩu thikũ ici to mwaka tũmenye kũruga cabaci kwĩna macini. Kũruga milioni ĩmwe. Kwĩna macini ĩroka. Na andũ angĩ ngĩgĩkonyoa thoko ya Kayole we ndũrĩ na kĩũria ũroiga nĩ ndĩrathikĩrĩria kameme asante geithia pastors kwĩna message ta icio nyingĩ na tũgĩũka tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na o rĩngĩ ũririkane kũhinya *462# o rĩngĩ ũrahinya *462# ocagũre box yaku ĩmwe harĩ ici ithathatũ *462#. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Mwandĩki ũmwe wa mabuku oigire atĩrĩ, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Andũ no makũhe mataro ma mũtũrĩre no itua rĩa ũrĩa we ũkwenda gũikara nĩ rĩaku we mwene. You define your own life. Don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atĩrĩ, the future belongs to those who prepare for it today. We mũrutwo warĩkirie high school na ndũrĩ watua itua ũrĩa ũkwenda. Ugeretie gũcaria career ĩrĩa kwagĩrĩire ũkaremwo. NIBS Technical College tũrĩ na dedicated career advisors megũtirithania nawe nginyagia ũtaũkwo career ĩrĩa ũkwenda. March intake nĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Stacy, omanya Freddy turacaja mukira Joska. Turathie ba muthenya. Ti Joska kirabu, ni Joska town. Tukiruguria ruhonge rwo rwa Quickmart. Are we together? We are. Omanya tutigatorana nawe. We ukaingirira ngari town. Wona wakinya rwaire ni hari Quickmart. Ndwacukire hau. Wire ikanga uraumira ku? Joska. Hari Quickmart ire. Sawa sawa. Tucamanie Friday. Aya. Moikari wa Joska. Gatano gaka ukoshimanie na team Shajamoka. Imwe kwemwe kuma duka-inĩ njerũ ya Quickmart Supermarket o hau hakuhĩ na Woodville Center. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa twaria Nĩ gatano gaka kuma duka-inĩ njerũ ya Quickmart Supermarket Joska. Kayoka mwenge kamene Haya tũrĩkĩrĩrie na ciũria na tũrĩ na kĩũria kĩmwe gĩa kũrĩkia nakĩo na ũririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ kambuni ĩkĩte maũndũ maingĩ ma kũnyitĩrĩra iheo cia mathako nĩ kũrĩ mũtaratara makoragwo na gwĩtagwo wa BNC Betika na community na haha mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 140 nĩ njugire Bingo Fest nĩ program thĩinĩ wa BNC na haha makoragwo mena mĩthako kũringana na icigo Western, Nyanza, Rũa, Nairobi na gĩcigo gĩtagwo Mountain na mathako ma Bingo Fest gũkũ Nairobi region nĩ marathiĩ na mbere marathakĩrwo kũrĩa ASK Polo Grounds angĩkorwo nĩ ũraigua we wĩna kĩheo kĩa mathako fulani okorwo nĩ football, basketball we wĩyumĩrie kũrĩa Polo Grounds nĩgetha kĩheo kĩu gĩaku gĩkĩonekane na nĩgetha gĩgĩgũteithie. Haya ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ wa naihenya Safaricom no marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa. Ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra airtime ya ciringi 3,000 ona ihenya no wega tondũ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ njũĩ ndũiga ũhoro wa airtime message ciothe ciahota gũka ikunĩkĩtwo no nĩ sawa tũingĩrie ndũmĩrĩri ũtwĩre M-Pesa mĩaka-inĩ ĩno 18 ĩgũteithĩtie na njĩra ĩhana atĩa. No ũririkane ũtungata wa M-Pesa nĩ ũcenjetie maũndũ maingĩ mũno tondũ hena M-Shwari nĩ ya gũgũteithĩrĩria na maũndũ marĩa ũngĩkora atĩ no ũkomberwo mbeca no wĩige ta mbeca twaku hau wĩna KCB M-Pesa, Faraja na thaa ici ũguo mena Zidi na Zidi nĩ money market fund
haha no korwo kihuthira go save na kuiga tubeca twaku ikuheaga mbeca ciaku interest oro muthenya nigetha ukorwo wina financial security. Na Zid ni app ya M-Pesa, no abilirie go save o mbeca nyinyi ta ciringi 100 peke yake. Tukurikia na kiuria cia twina ihinda ria gucokia ciuria twina ihinda ria gucokia ciuria ta 22 sio muthenya mugima no reke turikie na kiuria giki aturikie na giki nikio gitari kiriku muno. Hello pastors, imagine nilifungiwa nyumba 2 times. Nikadhani bwana yangu atalipa cause alikuwa na pesa. Do you know? Amepata gari na akaenda ushago. Now it is almost a week. Hata wazazi wake hawajapiga hata simu kujua ni nini mbaya. Mimi naona niachane na yeye na niendelee na life yangu kwa sababu aroria kana uyu ni muthuri ngiuga ni akorire uyu ni ahingiirwo nyumba handu ona orie maundu ahaicire ngari agicoka gicagi. Wiki kwa thuria mwe maisa wiki ngima na mbia kwa thuria ariga ni mutongu ariga na mbeca ariga ni mutongu ariga cause alikuwa na pesa. Yes, ni kwe athuri metagwo na githungu maisa. Maisa ni ati mbeca ciake ndungihutia konogamu mona magikona nita guitanga riu ngwa mutumia witume akiambe agitume nyumba ya hingurwo no na niru bwana gatonye ri angigiuka ndikimuri atiriri onake riu ri nituiguithanirie contact yake ni kudio landlord ambe arehe meri ingi 6 ni ndigiketio mbeca ni landlord ona moiga niwe kurihe meri 6 mwahingirwo ngero guthia ndeithia gicagi niwe mukuraraja o contract ikiugaga no niguo niguo atiriri ni mwahitanitie tondu he story mundu agioka kwa ile kuhinge aime athie gicagi o uguo no ko ni muiganite iguru riu arora uguo agiukira agithie akimenya Kenya bethie solace running away which is not the right thing tondu agikorwo wi muthuri na ni uhikitie mutumia na mwaikaraga na kwaja hii kana kena ciana ni responsibility muthuri ni responsibility ya nyumba sincerely tondu agikorwo mutumia ni ekuriha nyumba ri na ti ati ni wira wagite ri tondu he situation ni ungiuga muthuri ni agite wira ko mutumia ni warugamira no iko wina wira mutumia ni afate muthuri ni afate gukwa kiriha nyumba tondu nyumba ni nikio uiguaga no igua husband kigo husband ri actually githungu kiria original ni house band. Yani kirita kimushivi kiria kiohaga nyumba kogwo wewe nyumba na kogwo nifate gukwa kirwamira nyumba ningiuga atiri we mutumia uyu agiko mutiahitanitie no kurorire ri ucio ni muthuri mkono ngamu na ngiuga he handu mundu akinyaga uguo kamenya ni ukamenya ha we na mundu irresponsible either uguo pastor Jina akiuga witume umenye ugu niguo hana aikoni ka maundu maria mangiri ugagireke eke no mkono ngamu ri urakurekereria maundu basic ri no muguikarania na kwa amwe bwana gatonye mbeca ciake itangihutio mutumia ona na bia ona ne kuhara ona nikavetware thoko ona kavathia kagure thukuma nu ndangikoni ona ndungu gwiciria kiugo kia Ngai kiugite matuko ma muico andu magatuika eedi na dibia nona kiugo kiu ni magatuika eedi na edibia gwiciria rutwe mahinda mau kuri andu ni eedi muno ko ni muhingire nyumba no ni hakwa ni guthie gicagi ku ni kwiyenda na mwendi bia tondu ena cio ndaramaka mundu uri ungi to ni uratukire muyendi ingiura mutumia ni ona ingamba kuhoya njire Ngai atiri ngoro ya muthamaki kio kia Ngai kiuga atiriri eguo koine kwa Jehova na gutiri undu atangimega uria agaroga njira cia rui ingira Ngai garoga ngoro ya mundu tondu ino ti nomo kwiyenda ku na kwenda mbeca ati ona mundu ndangikuniri hakaneka ati ari ucio ni mundu wina kaundu ka kiria no tondu turaiga tuingi muno turakora andu thiku ici to mental breakdown especially kwa hindi giki gia covid na mahinda kana mundu anagona thina muingi muno ni marega mago ni kurekia akona mundu ni muthini hakiri
ni muthini haha namba 2 amwe mationire maithe makene nyina mbia arihire landlord eke atia koguo hakiri ciake cimura nowe ungika uguo reke Ngai amuteithia muhingure maitho niguo amenye atiri mutumia ni muteithia mutumia tuwe mucii ithu tukire guteithia niguo aya ona tugukinyia ndetwe hau na tutae na uga uhoro origi kambuni na Betika ni kambuni ikoragwo na mutaratara witagwo wa BNC wa kunyitirira na gwetha na gukura na iheo cia mathako matiganite guku bururi-ini ni mari na mathako rungu rwa Bingwa Fest marathie na mbere ma Nairobi region hari ASK Polo Grants hau ni ho guthie we uraigua we na kiheo fulani na no ingire rurenda-ini rwa bingwafest.com. Aya tugire horo twabetie na Pastor Julius Guga Ngai amurathime muno na karibu sana kuria Shelter of Love Church na he mundu kujete ndimugeithie tagwo Bwana Mungai na mutumia wake Wachera. Asante kamugeithia muno Mungai na Wachera twageithika. Yes Pastor James gathimo muno na ngethi nyingi kuma kuri atumia ingi muno ndirakorire kuri thoko ya Kiambu okay nyina wake mani ungi uretaga njeni urendagia plantain na ingi muno maranjiria ngeithi bugwa gatonye bugwa men thank you muno bugwa athuri ingi asante. He's not one man, he's men. Men ni athuri ingi no yo ne one man witagwo manirwage. Yes, one man, man. Thank you so much.